oragia nere Inoro FM mucio wotuginotana niturakurera tabarira ya utauku matũra-inĩ tukimurika uthii wa nambere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Naithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete. Ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhurĩtwo waru na andũ mamenyerere nĩ kũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano ũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ gwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inono nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti nĩ mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo iva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi mako nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Ihinda rĩrĩ maũndũ maritũhĩte, andũ nĩ maretha kũndũ mangĩhonokia mbeca makĩgũra indo ciao cia mahũthĩro ma o mũthenya, na gũkũ ti kũngĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers mena mathogora ma mwanya kũrĩ we Mũkenya ũrenda kũhonokia mbeca, na to ũguo tu, tarĩki 30 mweri wa gatano barabara ciothe cierekeire Naivasha kũrĩa Kanini Haraka Wholesalers magakorwo makĩhingũra nduka yao njerũ. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwa mĩaka mĩingĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra Blue Band kũhaka mũgate, kũruga ũcũrũ na maũndũ mangĩ maingĩ, no rĩu nĩ tũkũrehire Blue Band Choco ĩrĩa nĩ thiagĩnjagĩrithia makĩria na ĩthondeketwo na original cocoa. Nĩ ya kĩguni mũno kũrĩ ciana ciaku amu nĩ ĩramahe vitamin A, B6, B12, D na E. Thondeka breakfast yaku yagĩre makĩria wahaka mũgate waku Blue Band Choco, ona kana ũrugĩre ciana ciaku ũcũrũ magĩe na hinya wa gũthoma, gwĩciria ona gũthaka. Blue Band Choco, mũcamo wayo ndũngĩwĩtigithia. Blue Band Choco, a good start for super kids. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira shesheni hakuhĩ na jeshi sawa nituihurie. Sweetie yago kanginya gya cia kagombo kangukethia wone wananie ne bata nawe, wone wananie ne bata nawe, wone wananie ne bata nawe. Membo kanginya kucia kagore tana vyo kambeterera cia kagoba usitenji nondo niene ngukumisi nengwenda ngwane na metho makwa nengwenda ngwane na metho makwa nengwenda ngwane na metho makwa tugoka na njuke kinya kujia kago na gatata sweetie ngwendete muno murata wewe gucaga njarĩria ngũkwĩra nĩ bata nawe no rĩndĩ mĩa vinya cia kago
kago nawe no rende mia vinya cia kago Imanjini mau Kwanza woga kana muno mwere tunondo wanyaga ngora gwanina kivao gya kunga kunengera twecia kago gya kunga kunengera twecia kago gya kunga kunengera twecia kago Korea ere Mwiganira switi niene ngoka kwenyu mwere tumenywa ni asiali makue Mwere tumenywa ni asiali makue Mwere tumenywa ni asiali makue Toka tuarangie Make menyaga Niene na shambiki kwa ukwenyu Gatata na njoke kumasia kago madai nasio makandete nginya kwenyue Nasio makandete nginya kwenyue Nasio makandete nginya kwenyue Nginya kumushie Wagwa morata wakwa wera ndoka mageni ondo wangita ngita Leu newera tone gya kuria kana Newera tone gya kuria kana Newera tone gya kuria kana Gito newera Bandi ya vinya nere ngumaro tombene ya vinya kwa mashambiki makwa twine na mbandi ya rotombe twine Twine na mbandi ya rotombe twine Twine na mbandi ya rotombe twine Mashambiki makwa monde Twine na mbandi ya rotombe ruwe Ne mbandi ya vinya Eino ambere Safari ya Asia Kago Shining stars Watu wa Mbere habari gani? Awe Kanyumba Kure mwere wa Facebook live, tuko live Inoro FM. Kure mwere wa YouTube Inoro FM. Omwana mbogo Tavarra thaka muno makiri tavarra ya korogo weterire muno makiri yako ihoria. Good afternoon. Good afternoon. Hi. Wakero atia. Kwega muno ni ndina oru. Ani jagirete garora hamwe. Yes. Netoke aide huko mwana wa Mairu ithathatũ Bahati na Nakuru County Joy. Thank you Kiai. Karibu sana my sister, tutorane wega. Asante Kiai. Watu wa Murang'a County karibu. Ando wa Nyandarua County, Nyeri County, kule mwana wana Nyuki karibu tena sana. Mosewe, we mwega. Echa wa macharia. Niye jagirete muno ndiri na oru oro waku. Kwa gafio choneki wa kwa John Martin kumanya ndutoe. Yes. Kauga mokinyereo hau. Asante tena sana Kabisa. Thank you. Tuwe Facebook live Inoro FM. Tuwe YouTube live Inoro FM. Mwena wa digital tuwe getao wa mero ni wa digital. Deino wa methe ya mohoro tuwe nganga wa Njoroge. Kotire siringwa nare ari anambetia Nemora ya wenda yo wetu kaumanandoe Nemora ya wenda yo wetu kaumanandoe switi Akenjokeria Wena we morio Gokera mbia Gokera oke Wena we morio rakini oyo neta ungoma Wena we morio rakini oyo neta ungoma We morio Karate madamu nengiuga ne kwe mutaku Lakini ne mwarimo wa secondary Na wa moraria gociare kabare na irio Ne mora ya wenda yo wetu kaumanandoe Ne mora ya wenda yo wetu kaumanandoe switi Akenjokaria Wenda we morio Gokera mbia Gokera oke Wenda we morio lakini oyo neta ungoma
Namwira tutiarekana kirega vere na namwira ni movikia kirega vioi na namwira tutigane akigwakurira ngemoria wendayo wetu kauma na ndui ngemoria wendayo wetu kauma na ndui switi akenjokeria wendo wi murio gukira mbia gukira uki wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma ni ngoma vero namwira nyendire kendo mbarite muno agendaga mbangie mbua king'ara vere ngikirwa shopping nene ndwarega ngara ngemoria wendayo wetu kauma na ndui ngemoria wendayo wetu kauma na ndui switi akenjokeria wendo wi murio gukira mbia gukira uki wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma muthenya mwangi mwira mongi arwarite muno akomborire taxi akigirwa mucii mbiru yonthe ya thibitari akiriva vere ngikira ngimenya mongi ecinenie na riva nimoragia wendayo wetu kauma na ndui ngemoria wendayo wetu kauma na ndui switi akenjokeria wendo wi murio gukira mbia gukira uki wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma expense cionthe cia wendo ni womitaga na ndiendaga mongi akimenya iyo ni ntitho onge mezi cietu nocio atiirisagwa matisego kundu kumwe tugwicagirai angirimo gia ngimbira remera vau angirimo gia ngimbira remera vau switi tuikandure mbia ni mbia mithukumire niyo ngurani wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma wendo wi murio rakini uyu ni ta ngoma wendo ndomate wana mundu noyogaga nondu wa mundu wingi shambikiciaga ngara keleka Cornelius Munyi igechi waba mananda 18 marena gateru yamba ishavishaga dawa ya ukimwi kuma kuria mbere chugu wapi kuri tema nindie wega chorere mashango wa muraru dumwaro wawe waba mana kamishi na ndarwe ndethekani thank you etago Newton Karish wandu mwambere niyo mato igura tabarira muthenyi wa umuthe. Good afternoon jitago Joy wa Macharia nie. Alright, kama kawaida kama dawa Javeda ditumakiria jitago Jomo Wanyathira. How are you doing? I'm doing better than yesterday. I thank the Lord. I know. And I worship him. Me too. Because there is no one like him. Yeah. And you glowing. Yeah. I know. Na unatuidotegirwa kana tutwegega. Ngai na thithino yakwa hora aruta wira ule wandikirwa. Eta ukiwa appreciate. Tigana nani ukutire okeni appreciate muthenya mugima. Atiriri. Ngukurite horo wa handbag ru ndirakwire horo wa kindu kingi. Kigithuri. Aya. Yokeni. Aba iskura makoro atia. Ngona bara. Ndikore bara gundu guku. Ni muhonoku na ngahorera. Ndienda bara. Ndia ndondo ngihana ta ngithukiria ri. Okera okay. Odoge thukiria mudi.
I'm going through a lot. Karibu sana. Asante sana Joy. Yes. We kule uma kweli atia? Nini gwakwa ni kwega? Utagikora ni guthukio ni ngoma itari kuo. Ndagitikira. Ndagitikira thia ku ndi kuo. Ni endete ngujema muno. Ndigera mupambane nake. Yes. Na ni gwitu kwina thayo. Amukira ngeithi cia kuria gwitu. Ndageithika. Ucigeithe uciamukire wega. Egyo na mati atire makigithigio muthenya. Geithika no nginya kageithika tondu wikindu kiega. Oh, thank you. Right. Otherwise le. Yes. Kuria Merore. Merori. Niki wathie. Gavana wa Merore. Gavana wa Mero. Na ameongea. Ni aje baba? Ambali gani baba? Anaitwa nani gavana? Anaitwa Isaac. Isaac. Mutuma. Oh, ni gwetagwo. Ule ni arauga atiriri. Yes. Watu wa Mero wamekuwa kiumia sana bwana. Wanapenda kondoo, wanapenda hata ng'ombe. Yes. Metekerio. Yes. Makamenya mucia githaka. Makamero. Makame bogo. Mabiririe bogo. Metekerio maigira ku National Park. Mabigo ikamira ke. Wogu aretwa Isaac. Mutuma. Ni ule orari deputy. One hu. Ni kyo orari deputy. Tukubaliswe tuingie kule. Anataka kutulia watu wa Meru. Ai, wewe unaweza enda kukamua ndovu. Tutakamua tu. Utakamua, tutakamua. Kama mbogo sini kama ng'ombe tu. Andi giraffe. Giraffe tu tokamire na kile na gathi. Unasiona wote ukamanya moyo. Kama kuna furahi. Huyo ngavana anataka tuulie. Anataka ndio wenye watamutagulia. Wabaki. Akugatirira ati nyamu cio cia githakari. Aikone ria ganyeni nyekiri. That means it's a herbivorous. Messi tamacio agithina mori. Ni tukoranwo muno 27. Because mundo araria tu o arie. Imagine ukigwa gavana gikwiro thi wakame kibogo. Ona thina nduri hau. Murarutania na oku. Arauga mena Meru National Park. Batikorago. Wako nayo. Kuingira kuingira ko uri. Uri joku igukoro yakitwo ha. Kuheneria bogo igire joku. Kira thirikari imenye ure megwika. Ona kumuru na gato na mai mahiu. Gitegene na jogu. Na bogo. Ati guthambia kiria. Na usikame hiyo. Usikamue hiyo bogo. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu bwana. Watu wajaba tutakufa au mtu azitue bwana. Ali atumira twake ri. Akokira ona kiundu. Ndagwira. Ni mbaya. Ni mbaya bwana. Sana. Otherwise tu tuguthi Meru tuhingure kadiri kega. Kabogo. Na iria mbogo rihana ruko ririega muno. O nderi ri ruo ko ne nyamu ko ne bogo ri. Ndingithi gukamwa. Gutwi na kiria. Nyamu no ikioro kio no gikurude. Bogo. Gwire Meru na iria. Na ko ne ndireteithia gukuraga. Kana jogu iko ihana atia. Togia kiro ya mahiga. Ucio gavana agibatie riri. Abatie abi athuthurio. Atika guthuthurio ni ndagithurika tondu ndi tu yara ndabithe. Hareherio. Ile anaitwa nani? Aleta kwatia Mwangaza akazimwa. Wakazima Wakazima Mwangaza. Wakazima Mwangaza wakaleta hiki. Wakatuma Mutuma. Huyu Mutuma anataka tuende tukamue ndovu. Ona no nginya koro relevant okana kiundu. Ati nigetha gitu atia. Oneke ni aruta wira. Na ne matoro kuma ide yothe na kiru gite kiu ni ndi aria. Ni no kana idea njega muno. Hizi ya risi tako story za jaba. Ni kuru. Ground ni hiyo. Ni kubaya. O mundu nginya goka na idea yake. Nigetha tuonekane mundu ucio very active. Ru aria matakirira National Park bocoka twike ate utu andu akia. Turithia ukamira Meru. Na iria ru no riko ina gorora menya nyamu yonge kamenyito so ngome kamebatie kwendia iria ru goro muno ambire ukiriskite nginya maica maku. Dehu. Tutero twandikirwo ithui. Neke makamenya muciao. Okay. Yeah, exactly. Na riu kugiga tukahe na mundu wa rudwo ne njogu ri. Gavana ga facilitate makiria. Mathiko. Alafu ri, ndu wa security ri. Urenda gugitumwo ku. Atumwo mwena ucio. Security. Anti stock theft. Wana buku. Nenda singenda-ini. Ndetse singenda-ini. Mucoki. Tuonete. Nĩnyonire. Mucoki athia karwe na nyamu. Mucoki ri. Ndu atumwo anti stock theft. Arabu amenya ri mucoki. Athia karwe na nyamu. Biane bia. Mithokomera. Mucoki. Tikurwa. Ni kurangira. Uri mucoki athia arangira. Arangira nyamu. No itora arangira ta. Itora. Ya.
Ndahagiraga. Amero. Ndarahagiraga. Ego kuna Nairobi ndaruta kaira security. Ui. Pago kiuria. Ya giraga. Nyamo, na twayo. Magia na gamu. Waba mwana kamishi na ndarwe. Ndethekani. Ya. Musani go tukaringirwo. Isi. Ndio kohana ate. Rikideka. Isi uigwirire go. Ng'enda-inĩ. Isi urite guku. Atwaro nyamu-inĩ irĩkũ? Girigiri. Kũrĩa komo. Waba mwana ngari mwene. No wega thuru mwagitigirwo dance. Na dance ndangĩhota gũthiĩ. Angata guthie dance. O kuma na karatathi ka Daily Nation. Ke turehero Daily Nation. Tumure magatheti. Eni. Tumure magatheti. No gamari maramure gũkũ. Ati aleka katia. Ndenda warie we we presenter. Asa me thikĩrĩria we no kana mũcene ũcio ni ndikwenda ngoma. Ngai. Oya gatheti. Ekera joy. No muthomo. Kama karatathi. Ana nginya kiria. Tebu. The first page. Tebu. Eroga ati Daily Nation. Mura. Haya. Anya ndo makomete atigana cio ni arwaru. Tura concentrate na haha. Amenya riu maro ni marenda kuhutia kirima riu. Tadoma ore kandikitwo kiugo gwa kiugo. Ruto one time song. Police now punish Samido. Tuthikathika u. Samido. He, kwa jaro kana roke ni runene. Ini wari urite gatheti ya Daily Nation. Na page inya. Mundu ni munene we. We. Thoma kiugo gwa kiugo. Kwa jama maonekana makiria rwimbo na Uhuru ya gutuhe uhoro. Otigiro. Thoma. Agiro athire ku. Tanzania. Ma, yo na narokire. Raida haonekana kijana. Tigana hau hatina story. Samido faces the music over one-time chance. Faces the music and he's a musician. So he has faced his own career. Popular Mugithi musician who is also a police officer has been transferred from Central Region headquarters to the anti-stock theft unit. Ni kwa nyamu cia kuyoi ni kuragira nyamu stikayo and faces further disciplinary action. How far than hotroka the source who spoke on condition of anonymity said the decision to transfer Mr. Samido to the ASTU headquarters was part of disciplinary action for the live performance, which is considered an offense by the disciplined officer. By a disciplined officer. Now, the Nation yesterday reached out to Mr. Samido for a comment on his transfer to ASTU headquarters with immediate effect, and whether he was facing disciplinary action following the one-time videos. He told the Nation on phone that he was not in a position to speak on the issues and promised to comment later. I am in a place I'm in a place that I cannot speak now. We'll talk later. Well, yeah, Tigazeti how yauga. Ndoro galipota gira naroko. Tigara gazetio. Ndikienda unjure. Ndoro gira kiaguire. Me train the community. Tigana advertising. Tauta kuona. Ndira ginya uria. Kuna radio presenter. Joy wa Macharia. Faces. Akiria no kana ndeto icio. Ngai mara kiaguire mai ingi kumena. Aya, thainya nyana ndaga 33. Ikathurika link guku tunire mathaa. Ya? Kore mwana wa Facebook live tuko live. Mundu wetagwo Marceline ni arakugeithia muno makiria, Vanessa Gatwiri ni arakugeithia, Perpetua Msoni arakugeithia muno makiria. Na wega tugatambura ka jeshi no itu yako yuria kure mwana wa Facebook maruga Ngai mwathani ui Masamido witu. We group ine. The Facebook live. Jeff typing. Ma. Guy, Jeff is typing.
Ya, ima. Hata ibuko. Kwa tiga. Jeff typing. Kamigua yate. Kamigua yate. Aigo gutambũrĩte gũkũ nĩ tũrangagira. Kari guaga inũkĩirie nyina yake. Nona mũbuke wa tekera rwĩmbo. Areto. Koiburi. Ũcio. Rikiarekire. Ai no samba ainũkirie atĩa. Rikiarekire. Wada ngoma. Njĩra. Ate kari guaya. Kũratuĩka. Kari guaya. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Abangĩte andũ matarũrake kuo. Atĩ nĩ kũmiss aramis gĩtoero gĩa borithi gĩa thibitarĩ. Ati araigua kĩna sama. Nĩwe kidnapper. Ati kinya ahe mũndũ abangĩte amũhũre ngundi ya iritũ. Rĩu rĩmbĩte. Na marahĩngĩcana tondũ mũndũ ũcio amũgũthire ngundi ya ma. Mabangĩte amwegeke na akĩhugithie mbu. Uyu nake warĩhĩtwo. Ucio no. Ambĩte akaria wega. Akĩmũigĩrĩra ya ritho. Akĩmũigĩrĩra akĩririkana. Tiga bana we nĩ kwa acti. Mũtarũri wa nguo. Mũtarũri wa nguo. Nĩguo kwerwo atĩ rĩu muma mohoro-inĩ. Muma mohoro-inĩ nĩ Ng'ang'a wathoma. Agĩtarũrĩra nguo. Tatika wĩigue Ng'ang'a agĩthoma. Ng'ang'a na ndũgekĩre insert ũthome ũrĩa ũthomete. Ng'ang'a tama reke tũthomerwo nĩ Ng'ang'a. Ĩkĩra namba 3 hau tuone Ng'ang'a harĩa. Weheri abateria rũgongo mwena ũyũ kamera aonekane wĩika. Aca ĩno gũithia haha. Ũyũ akĩrĩ wandi. Ĩno nĩgetha turute nĩ nawe korogwo rĩu gũithia ĩni nĩguo. Ng'ang'a tathoma ũrĩa gũthomete. Nĩgetha tũgĩtwo rĩ twĩtwo tũrĩa ingĩ. Ĩni. Na ndũgekĩre insert. Hau hagĩtoro nĩho tũrenda. Tiga wĩigue. Na rĩu mũnene wa borithi cia ũtuĩria DCI Mohamed Amin oigĩte nĩ mekũhũnga mahũri mũmbunge ũcio nĩguo kwamũkĩra ndũmĩrĩri makĩria. Amin oigĩte Koimbũri nĩ gũthaka na meciria ma Kenya akiuga no mwagwa araigua wa kũrĩa gĩtoero gĩa thibitarĩ. Tũtige kuongerera mohoro. Tekera thaka rwĩmbo hau. Ground ni moto. Ni koru. Tuhe andũ ũhoro ithuĩ. Ndĩna ruo rũingĩ ngoro nĩ ũndũ waku wake. Ngarigo ingĩkatia wũi tũiguane nawe. Ingĩririkana wũi mĩaka mĩingĩ mwendwa Wandaire rũriĩ yanyu tũkendana nawe. Nĩũĩ mũrata darling tũtiahĩtanĩtie wathire ta mũndũ wũi ũikĩtie na kĩano. Ndagerire gũgũthaitho kĩnjikĩrie moko kiuga mĩario yakwa raigwe gĩcama makandu. Waũrire mwana ciandeo kiumĩra thitĩnji ĩtiga ngĩita maithori matune mawendo. Maitũ akwarĩrio kĩmwĩra tiwe araikĩire kĩmwĩra ndarĩ ũndũ ahana ti akarore gwake. Naguo wa thĩna mũnyendio rĩagĩrwo thĩna wanina moko mwengĩona gwakwa ndũgacoka. Gĩcanũra ndigatuĩke ndutura karimũ mwaka ũgĩkereka rũya ngĩona wa kũnyenda.
nginya kwanyu munyendio na ndororire ngigwa waikio nene wi muka wa keriwe ngiona ndugwite kirathi nembu nĩ gĩtonga ngĩmenyo rĩmwe nĩ thĩna wa kũruta gwakwa mũrũthi ũngĩmena nyama ũrĩaga nyeki mũthuri maita mũthuri anja no mũthuri kaĩ ningĩ ũraingatirwo kwanĩie ciake ndĩraigua Ngai one hinya atĩ woke ũrĩa muoyo gwĩthurĩra maindari ũindĩrĩ gorwe na mwĩteme ngeri ciake ndorage kĩrĩoha oya kayũ maindari ũrĩmĩrie twana nĩguo waigua Ngai arĩtwo kamenya rĩ muoyo Jamani, kado maranywa to maito akara. Takwa the late John Dimathio Roberto Kamuro makireta gwogethia tukinyiria wega tha nyenya na ndagika 40 na no wega ngurikania wa maito te thirikari ya Kiambu County kamire tukwirite mucene ungi tukiri naguo haha oguo no wega kumanyithagia every time at we muikari wa Kiambu County yaku na kana mutongoria waku His Excellency wa kana governor wa Kiambu County then yagwiciragia wega muno makiria na tugo wika rugurwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia ene broti na migoda aria mata miriheire riu ni mahetwo waiva ya gicunje kia 100% kia maciaro kana vaini na thire uria mundu akiri naguo sawa marihi maku ne maramarateithiriria thirikari ya county ya Kiambu hari kutavarĩine cio thi wa nambere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria deku by the way thibitari ithathatũ cia gĩkĩro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kugura dawa macani cia kana macini cia thibitari matawa mavaravara ma solar waki wa mavaravara na indo ingĩ cia ũrĩmi twĩ hamwe na niguo urihe cera wa bisia kajo iri hakuhi nawe na kuria mugunda waku kana broti yaku iri wina maratathi maku ni mugunda kana broti yo ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia na niguo heo waiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thire uria enaguo ihinda-inĩ rĩrĩa heanĩtwo ria waiva ria Mei 31 mwaka wa 2025 Maraini kugerera account ya Vegi ya account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu account number ni 011 037 543 5001 jokera rege account number yo ni ndwa mundu wi handu hihi arenda kumithikiriria kana kumiandika handu by the way 011 037 154 350 01 Gitagwo Joy wa Macharia gitagwo Jomwanya thirani na kindu kiragwita maitho What is funny? Ed kona Ngai we na Ngai hivi Ndona dahangi ndona na gidi na ukarigwa te ukomeruta ndari go pole na ndenda gucoka na thini na ndenda kuma
kuregaire haha Efesogas. Pole sana. Okay, homa mwana witu. Tunagerisia Citizen Duka pole by the way. Ndigota. Tuhemwa wa Citizen Duka. Aya basa muthikiria maundu no mega ni gukwira kuria ukukigura indo. Karasa mido. Kwa Citizen Duka. Aya basi tutagaja gutumegwa Citizen Duka guku nikuo ukigura indo na njira njega uhonokie mbeca ciaku wega na oho uhonokie mathaa ugu nikuga ati ndugutinda ugithie kuria thiini wa Quickmart acha ukugura indo uri hari ari na njira yaku ya thimu ni kuhinya *487*5# star 487*5# ugikura indo icio ciothe uragibatara warikio guno ugukiriha umenyete no ahonokia besha ucoke uthie thiini wa Quickmart iri hakuhe nawe wonanie message ile wali account-ini ya Citizen Duka ukinegero indo ciaku iria urite wahonokia besha no ahonokia kindu gitwo mathaa tondu wa Citizen Duka tugaga ni the home of discount. The home of discount. Thank you. Na nino wega gucokie kuria mwena wa Kiambu County ngomenyithia we muikari wa Kiambu County we uikaraga Kiambu County we ugurite mugunda we uragwa wina mugunda kundu ku thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia ene Bronti na migunda aria mataramirihire riu ni mahetwo wiva ya gicunje kia 100% kia maciaro kana fine na thire uria mundu akiri naguo tuhe ginya ujomo. Oh, yes. Marihi maku ni marateithĩrĩria thirikari ya county ya Kiambu harĩ tabarĩra ciothi wana mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ICD iria ndeku thibitari 3 cia gĩkĩro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kũgũra dawa macini cia thibitari matawa ma varavara ma solar waki wa mavaravara indo icio rĩmi twĩ hamwe na nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjo ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na kũrĩa mũgũnda wa kana broti yaku ĩrĩ wĩna maratathi makuonania atĩ mũgũnda kana broti ĩyo nĩ yaku oro hamwe na rithiti ya marĩhi maku ma mũthia kabisa na nĩguo ĩyo waiver no mũhaka wa maito kana we mwene mũgũnda kana broti akorwo warĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda-inĩ rĩa heanĩtwo rĩa waiver ya May 31st 2025 May 31st wera githira mundu ndakirihange na ihenya exactly marihi ni kugerera account ya bengi ya account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu account number 011 037 154 350 01 ni sawa sawa kabisa uthina mbere no gukumenyithia ati ni rihanga na ihenya we rihanga na mathire macio na ihenya nigetha ukorwo kigwira mukahuro wa wive ogithitigwa kabisa gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucie wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa county ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawaithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe asante thanke ndatigĩrĩtie ndagĩka 12 na no ngũririkanio rĩngĩ tondũ mũndũ wa njĩra njokere horo wĩgiĩ mĩgũnda ĩno kana mũndũ ũtarĩkĩtie thirĩ kana mũndũ ũrenda kũheo waiver nĩ thirikari ya county rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi na ĩragĩkũmenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire atĩ rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana fine na thirĩ wa mũndũ ũrĩa naguo twĩ hamwe mwaginya hau mũndũ gwĩtwo Jomo yes sawa sawa kabisa marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya county harĩ gũkorwo ĩgĩtwarithia tabarĩra ciothi wa na mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ICD iria ndeku
thibitari 3 cia gikiro kia level 4, thibitari 26 cia level 3. Kugura dawa, macini cia thibitari, matawa mabaravara ma sola, waki wa mabaravara na indo ingi cia urimi. Tu hamwe nginya hau kabisa. Na niguo urihe cera wa bisia kanjo iri hakuhi nawe kana koria mugunda kana broti yaku iri wina maratathi makuonania atiriri miundu gwitwo Jomo ati mugunda kana broti iyo ni yaku hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia. Na niguo heo weiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thire uria aye naguo mahinda-ini maria maraheanitwo ria weiva ria May 31st tutikiritie rucio noke na ukorwo warikie kuriha kabisa. Marihi ni kugerera account ni ya Vegi account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu. Thank you. Account number ni 011 037 154 350 01 anigetha ukorwo kirikiriria kuriha maundu macio mothe na tugo wiko giteithike na wiveno rakiheano tha kenda tikiritiria gikumi nemwe geto Joe wa Macharia. Mimi naitwa Jomo wa Joe. Na ukania muno muthuri uyu nimekukanya sipendi hivyo. Sasa una pendi, si ukipenda upendeke. Turacokereria na muini etagwo Sam Mr Junior kabisa. Kigo wendo ni demo ithano kwire ino gutire mundu thuye kwendo wendo tomaga mundu ageciagago watingiria roka imangoro thayo sama wa wendo ni gukia wana utenderu njaga kende yunange ora kisindege na iromo ciaku onyende tuturi ogwo twendanite weka mokori no kaire tukega na ugwo tikugatendo ikwenda wendo waku oneaga ta njoi makiria rire ngukuona githioma sama wa wendo ni gukia wana utenderu njaga kende yunange ura kisindege na iromo ciaku no nyende tuturi ogwo twendanite riswa saidia baba ironirio kiroto hiki wito ngari ciumanite thutha mirongo aini na tongoria mega tukenya okite kuona kio ithanio nawe sama wa wendo ni gukia wana utenderu njaga kende yunange ura kisindage na iromo ciaku onyende tuturi ogwo twendanite Karoya wanyawera geithania Boston mono uragemetio gathakara wega yena niende na thuti gucaina arugamiriri matwiroreire wikira uira ni watuika wakwa sama wa wendo ni gukia wana utenderu njaga kende yunange ura kisindege na iromo ciaku no nyende tuturi ogwo twendanite Fauro panyina wa redia Dara square wate wikina guo ni urahoreire wega etereire muhunjia na mitwa kisibura ididina ria marigu mundu wa nganja thiga ni arugite sama wa wendo ni gukia wana utenderu njaga kende yunange ura kisindege na iromo ciaku no nyende tuturi ogwo twendanite Kariuki wa githaka Kirinyaga no kwega
kamukuri no kaire tukera Ogwo tikuga ndo ikwenda Wendo wakunde agatanjoi Makiria rĩrĩa ngũkuona ũgĩthioma Sama wa wendo nĩgũkia wana Gũtenderu njegeke ndĩyunange Kũra kisi ndege na iromo ciaku No nyende tũtũre ũguo twendanĩte Sarafina Sari Thank you muno Tutembee Kenya na Sarafina Safaris and Mamshi Idhani ya Githongo Mo Salimia Bapte Twende sana Oi Kia Musa Angekoro ndeka wega mukundu akirimo andu aitu na ndeka rukari ukinje tomu moneire ndekwa nyekera kwenda Ngai niwe mutithania Ndeta ici nĩ cia kamu na kaigo wa nyina andũ moimĩte ndemwe Ngai nĩakĩraga biri metire nukĩrimũ agĩaka thabina na rĩrĩa mbura yairire nunu ndũigũre andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai makĩmũraga aya mũgage birwo akiuga tene gũgaciarwo arĩa marĩ mbugi matũme maitho na mationaga andũ matoĩ mini ngomoĩ nĩ ithendũ ngona Jesũ tangĩcoka mamwambe rĩngĩ rĩa kerĩ mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ ũyũ ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro ũyũ ũrĩ na mũrigo arĩ na njoherera ona ngĩoherwo thĩno etiĩke akenda ngĩigania andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire Miriana na ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwaĩgania makoiga we ndũngĩiga mũtumia wekawĩrwo mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota cioigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire Miriana no ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwahĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia wekawĩrwo mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai nĩ mocio etagwo Joseph Kiarũ tarore borotha kama makirero etagwo andũ athĩ mitambo ni Inooro FM na tugu wika
kuihoria jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa Jomo wa Nyathira twabe tuvange mitambo wega muno makiria tuthondeke gita ya Samisto nitha tugicokera ithaa rĩngĩ tuke na Samisto Junior kabisa. In the meantime no wega mamenyete mahoro tuguthomerwo ni Ng'ang'a wa Njoroge thaa kenda cia kinya na kamwira cikinyite ri twabe tuyiginya Nyandarua twende gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucio wotuginotana niturakurehera tabarira ya utauku matũra-inĩ tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari itũra-inĩ rĩa Baruko gĩcigo-inĩ kĩa Girigiri kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte kumana na kũihũra kwa rũĩ rwa Baruko ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie ciana kũremwo gũthiĩ thukuru ũmũthĩ rũcinĩ. Aikari aya maugĩte matũrĩte meragĩrwo gũthondekerwo ndaraca ĩyo nĩguo makahota gũkĩrania rũĩ rũu ndeto ĩrĩa ĩtaigana gũkinyanĩra. Mwandĩki witũ Robert Wamaina rĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake atũmenyithie kana tuthikiririe makaya ma aikari acio kũrĩa Baruko. Robert Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho noguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Baruko na rĩrĩa mũingĩ wa gũkũ ũgayũkanĩtio nĩ rũĩ rũrĩa rũtuĩkanĩtie itũra-inĩ rĩrĩ maita merĩ. Ndeto ĩrĩa ĩthogire nginya mĩthiĩre ya ciana mathukuru-inĩ na nginyagia ndagĩka ĩno atwarithia a nduthi magĩthiĩ na mbere na gũcakaya kuona nĩ mararũnda nginya athii arĩa makuĩte kumana na kũihũra kwa rũĩ rũrũ. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ aikari a gũkũ thĩna ũyũ mũkoretwo mũkĩũgerera kwa ihinda rĩigana atĩa na mwanageria gũkinyĩra thirikari gũkorwo mũgĩtuithanĩrio thĩna ũyũ. Nĩ thengiũ mũno. Njĩtagwo Edward Waithaka ndĩ mũtungatĩri na mũikari wa itũra rĩrĩ na toguo mũraigua kwĩna nginya mbica arĩa magĩkĩenda kuona mbica tũtingiuga ũndũ ũtarĩ ho nĩ ũndũ ũroneka na maitho na thĩinĩ wa Inoro nĩ ũkuona athii makuĩtwo na hatari ĩrĩa atumia marakuo na ciana ikaremwo nĩ kũringa mũkĩra ũyũ igĩthiĩ thĩinĩ wa cukuru. Thĩna ũyũ nĩ thĩna tũkoretwo naguo na gĩthũngũ nĩ ũrĩa ũngĩtwo perennial tondũ ndaraca ĩno yambire gĩakwo gataraca we onakorwo tũtirĩ injinia tũtikĩrĩ akĩĩgu mũno no tũmenye kũndũ kũrarutwo wĩra na gũtararutwo wĩra na nĩ tũkoretwo na thĩna ũyũ kwa ihinda rĩu mĩaka ĩrĩ na thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici yakorire thĩna ũyũ na tũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro mũno atĩ nĩ ĩkũnina thĩna ũyũ. Tũigue kuma kũrĩ we thĩna ũyũ mũraũgerera atĩa mũrĩ ta atwarithia a nduthi itũra-inĩ rĩrĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Chege Gathingira niĩ ndĩ mũikari wa haha Baruko. Rũĩ rũrũ nĩ rũtũthumbũrĩte kwa ihinda inene mũno twaneta gavana tũgeta MCA no gũtirĩ maumĩrĩro mothe tuonaga mega haha. Ta rĩu ithuĩ tũkumaga Baruko rũcinĩ gũka handũ hetagwo Laikipia no nginya na tũrute iratũ hau na nĩ riski mũno tondũ hena ciana ciugũkĩte rũcinĩ na nĩ ciagire
barabara ya gukinya cukuru. Nĩ ngatho Ng'ang'a, ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte, no nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo na gũtigĩrĩra gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhika ũndũ ũmwe na MCA wa ward ĩno ya Buru Mbaruk nĩwe Michael Gathanwa ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Girigiri nĩwe Martha Wangari nĩ maigĩrĩrĩka kana gũtigĩrĩra nĩ mathingata makaya maya ma aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mbaruk. No macio ndĩrĩ namo Moro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa Thika kũrĩa irathi igĩrĩ njerũ hamwe na laboratory nĩ cihingũrĩtwo thukuru-inĩ cia mũthingi cia Queens of Rosary na Umoja mwena wa Thika nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma junior secondary. Irathi icio ciakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF torĩa mwandĩki witũ kũrĩa Thika Moses Ngigi aratũtarĩria. Irathi ici ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika taũni rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũmbunge Alice Ng'ang'a ũrĩa ũrĩkĩtie kũhingũra irathi ici kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa QRS nĩgetha kũnina mũhatĩkano na kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Siku hizi sifanyi madarasa ambao ni tu na foundation ambao is not a strong foundation. Nafanya madarasa ya foundation ya kuhama juu so that hata saida watoto wetu watakuwa wengi tena zaidi, tutakuwa tunasonga kigorofa, kwa sababu tukianza kufanya hizi za hapa chini shule itajaa na tukose pahadi pa watoto kuchezea. So it is better tuhame juu ya ingine na ingine ya juu. Hata ile nimeree foundation pale ni kusema tukipata pesa ingine tunasonga tukisonganga, tunaenda tukiendanga, tunakanyanga makubwa. Aciari, arutani na arũgamĩrĩri a gĩthomo mwena ũyũ magĩtetera kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũkũria matũra ma Thika. Mheshimiwa, CDF should stay. Kindly let it stay. Yesterday we were able to also to be given 2 classes. There was handing over, hoping that you'll be coming soon to open them. So we are decongesting our classes and we are receiving a lot of support from CDF. Na mbule yako na smartphone aende apige picha so that ukiwekewa kwa mtandao kazi haijafanyika nawe unaweka. Ona thukuru wa muthingi wa Umoja ndonatigwo na thutha gũkũ gũkĩhingũrwo laboratory ya kĩrathi kĩa igũrũ na ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ arutwo a junior secondary. Mbere yo tũtingĩronire kũndũ gwa ciana gwĩkĩra experiment ciao, no rĩu thaa ici nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ ciana citũ nĩ igũteithĩka, na to ciana cia gũkũ tu, nĩ ciana kinya cia area ĩno yothe igũkorwo igĩtũmĩra laboratory ĩno. Metie mũno nĩ mũheci mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ ogĩte gũtũthondekera lab thukuru wa Umoja na nĩ tũkenetio mũno nĩ maũndũ marĩa atwĩkĩire nĩ gũkorwo thukuru ĩno witũ wa Umoja ũrarĩ thĩ mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Tũtirihĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa arĩmi matũra-inĩ ma Thĩmbĩgua, Karũri na Banana gĩcigo-inĩ gĩa Kiamba nĩ macakaĩte kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩonoha na gũtambũra mahiũ mao ma mbũri oro ũndũ ũmwe na ng'ondu, na kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu arĩmi maratara hathara ya kũragĩrwo mbũri itanyihĩire 100 morĩte rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS mwena ũcio kũgathĩka mĩtego ya kũnyita nyamũ icio itanacũngĩrĩria hathara makĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunge wa Kariũki aratarĩria. Nĩ hathara ĩrĩa arĩmi a matũra ma Thĩmbĩgua, Karũri na Banana matũngĩtio rĩu magĩteta nĩ gũthĩnio nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyeka wega kana nĩ ngarĩ kana nĩ hiti. Rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ kĩndũ ta thinacara ndoiga reke ngarore mbũri, ndoka ndarora mbũri, mwanake nĩwe ũnjĩtire rũcinĩ njĩra cũcũ ũkĩra tondũ mbũri ndathi ndakora gũtirĩ nĩ ndie. Arĩmi aya maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo kuona gũtirakĩa mataiguĩte makaya ma mũrĩmi ũretana thutha wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra na kũraga mbũri. Wiki ta igĩrĩ hĩtũku nĩrĩte gathanga na waguthũ, na ti mbũri ĩmwe, nĩ mbũri makĩria maigana rĩmwe o kũndũ kũrĩa ĩrĩte cingĩtarwo. Na rĩu KWS yoka-rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ twethe mbũri ĩhote gũtũgũtegera kĩ ngarĩyo. Na hĩndĩ we ngĩona niĩ nĩndarĩrĩirwo mbũri 4, rĩu ona nĩguo nguga ciana iria ikĩgeraga kũigithie cukuru tondũ no megũkĩrĩyo. Tũkwenda ũteithio ũrĩa tũngĩteithio naguo.
ona gũtuĩka nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ wathani wa matũra Kiambaa, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũtirĩ rũraigĩrĩrĩka kũmateithia. Ithuĩ tũrameta matũteithie kana moke ningĩ mbũri cirĩtwo tũrute ningĩ matũnyitĩre. Tũrĩ amaku mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna MP, kwĩna gavana itũra rĩrĩ ya Kiambu, kwĩna MCA o kũndũ nĩ ikinya rĩrĩkũ ta atongoria maroya nĩ ũndũ wa ũhoro tondũ nĩ ũtuĩkire too much. Rĩu amwe macũngĩrĩirwo kwendia mahiũ mao matigekore mathĩnĩtio na matambũrangĩirwo mahiũ mao, gũkũ amwe magĩtigwo marĩ athĩni rĩu magĩikia ihoya rĩa kũrutwo hahũ ĩrĩa marĩ nayo na gũteithio. Niĩ nĩ ndĩraigua guoya niĩ tondũ ndugagĩra kariko gakwa kena hau rũgongo rĩ, ndĩraruga tene ngoiga nyumagario ngĩũka gũkũ toro tondũ nĩ ndĩraigua guoya ndigacemanie naguo njĩra-inĩ. Haha nĩho njũthagĩrĩria, haha nĩho ndĩaga tondũ nĩho mũthuri wakwa tondũ mbũri ĩyo yaciara ĩciara kĩrĩa yaciara nyite nyendagia na ngahota gwĩteithia, rĩu ndirĩ kĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Banana Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM hwaĩ-inĩ ũyũ ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa gũthingatithia ũthaitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũrutĩire mũkana ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kumana na gũkĩrũka mawatho ma kũramata sekta ĩno. Hamwe na mawatho marĩa NTSA yugĩte makĩrũkĩtwo na njĩra nene nĩ mĩcoro na magemio matagĩrĩire ngari-inĩ icio, oro hamwe na wagi wa marũa ma insurance kũrĩ ngari imwe. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa rũhonge rũrũ rũrekereirie, rwathĩte ngari icio irute mĩcoro ĩrĩa ĩtabatie ya graffiti, ikorwo irĩ na marangi tu marĩa metĩkĩrĩkĩte ma sako na matereba makorwo marĩ na marũa ma ũtwarithia wa ngari. NTSA oho no ĩthingatĩte werũhia wa license ici ũkorwo ũgĩtabanĩrio thĩinĩ wa rũrenda rwao. Ngari iria ikũnyitĩkana ikĩrũkĩte mwerekera ũyũ itikwĩrica gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho arĩ nĩ hamwe na gũtunyũkithio marũa. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo kĩgomano kĩgiĩ maũndũ ma ũkinyanĩria gĩtaro-inĩ kĩa Afrika kĩa mwaka ũyũ no kĩrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Diani kaunti-inĩ ya Kwale. Nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe maabitha matanyihĩire 1,200 kuma mabũrũri-inĩ 24 gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, muoroto-inĩ wa gũtema gacĩra kegiĩ ũgacĩru na ũkinyanĩria wa tekinoronjĩ matukũ-inĩ mokĩte. Hamwe na marĩa mekĩrĩirwo makĩria nĩ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ, kwandandũra ũtambia wa mĩrũri ya internet, kũnyitĩrĩra ũthundũri mabũrũri-inĩ maya, oro hamwe na kũrũnga mawatho na mĩtaratara ya ũkinyanĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Minista wa mohoro na ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ William Kabogo agĩthingata ahũri biacara kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu, oro hamwe na tekinoronjĩ harĩ gũkũra kwa biacara ciao. Over the next 5 years, many AI companies will burn through investor money without turning a profit. But just like in the personal computer era, where many failed while a few like Apple, a handful of AI companies will build real business and make massive gains. I am hoping that from these platforms, Africa will be the ones that will make the real gains as opposed to just looking at the West. Mwena-inĩ wake abitha mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ wonjoria kambuni-inĩ ya Safaricom nĩwe Cynthia Kropak agĩtarĩria kambuni ya Safaricom kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya AI hamwe na ũtambia wa ũkinyanĩria nĩ njĩra ona ya gũkinyanĩria ũhĩmbĩria wa tekinoronjĩ. AI will be transformative in Africa as it accelerates the journey that we have as on the African continent to drive productivity, to drive cost improvements across all important sectors. Safaricom has been supporting women, youth, and people enabled differently for many years. Women-led businesses are showing very significant promise in Kenya, but also as we build our business. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa
tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ngakwendithiria hwaini mwega nie njetagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro. Kirafu kia gonya gia fegi ya KCB ni kiamurete coach Dennis Mwanja atanyafara wa ihinda thutha wa ihinda ria gutungata ria Oliver Mangeni gukinya muthia. Age gifarua kiao gikinyete muthia ni hamwe na coach Darwin Mukiza na team manager Priscilla Amolo. Itashukia ririri kionekana kumana na wagi wa gikombe kimera agithiru riu muikarigite wa KCB RFC James Mugo akiuga itanya ni gucokia kirafu giki igacira-ini ka uhotani. Mwanja ishaine ikuhi aratithiriria nyarari cia Kenya Lionesses kuhunduka betikeni cia HSBC Challenger series cia mwaka ukite. Na timu ya Flori ya thaki mari na wathe ya wathe wa maitho ya kuoya urito na aria mari Flori-ini wa Kazakhstan mashindano-ini mathi irambikire mathako maya no hotani munene makimathango gakenda muthenya wa ira na iguo muthenya wa mbere. Rwimbo rwa Flori rurahurirwo rita ria mbere thutha wa muthaki Kevin Bugwa no ri murutwo wa form 3 thukuru-ini wa Thika wa arutwo aria matonaga ahotana ngoga ya thahabu gikiro-ini kia mbeu njithi mbere ya ahotanite ngoga ingi ya fedha. Phyllis Wanjiru ni ungi urahotanire ngoga ya fedha umuthi makirika kiharo oro ringi kumatha ngoga makiria. Na kurigana uria ureyonera ndina medo igiri, ndina ya thahabu na ya bronze. Ni rita ria kwa ria mbere guthaka mathako maya no ndimwire ti kaundu kahuthu kugia na medo, no nginya wikire effort yaku nigetha wone medo yo. Na nigenete muno nigukorwo guku rucio tugakorwo na mathako mangi na no tuguthi na mbere kuwakilisha bururi witu wega. Twi guku Kazakhstan na timu itu ni yahota kugia na medals kenda, gold 1, silver 5 na bronze 3. Na uyu ni muthenya wa mbere, rucio ri twina mashindano mangi matatu kuo tureciria ni tukuhota kuona medals inyingi makiria. Thutha wa kuhotwo wikendi thiru ngucanio-ini yao ya rigi ya National Super League ni atongoria a rigi ino Nairobi United 3 KFC kuma kaunti-ini ya Eburi maratanya gucokereria utorani-ini muthenya wa Kiumia riria magacemania na timu ya MCF. Ngucanio ino kuringana na coach muteithiriria Moses Munene marenda kumihuthira gutigirira ni makinyithia pointi 50. Edi imekuwa tu sawa, tumekuwa tunacheza na Nairobi United, very strong team, a team yenye iko na anga ya kupromotiwa to the Kenya Premier League na tuka half cruise 2-1. This coming weekend tunaenda kucheza against 11th placed MCF huko Machakos. It's a game yenye kwetu haina pressure, same case to MCF because hakuna mtu mwenye akona ile pressure ya kupanda ama kushuka. Whatever the results, then kwetu it doesn't matter. Either what we need to do ni sisi tuongeze 2 points at least tufikishe 46 points. Tunataka kuona ama tunaweza make target yenye tuko tumejiwekea for the first season tufikisha 50 points na the remaining matches. So far so good, tuna 9 points. Tunamaanisha lazima tungangane tupate the 9 points so that now we are able to get the target yenye tuko tumejiwekea. Na kuona rigi itigarĩtie oro ngucanio inya ikorwo igitirihwo 3K na aria marugamire namba kenda na pointi 43 itanya riao ni gukinyithia pointi 50. Na shonyera cia Flori muthako wa gonya athaki 15 romwe na Kenya Lionesses mathiete na mbere kwinora ari mbere ya mubukite merekeire Flori-ini wa Madagascar akunjite bitika-ini cia Africa cia iretu cia gonya. Coach Simon Odongo akiuga itanya ria mwaka uyu ni gutigirira ni marikia mari na njega ukirigithania na mwaka muthiru kuria marikire mari agatatu thutha wa timu ya Flori wa South Africa na Zimbabwe. So we travel on the Thursday next week on the 5th of June. Already the squad has been named, so 28 players are going. So yeah, in the squad we've retained 12 who were in the Africa Cup last year,
and 3 new debutants who've performed well for their clubs and also during the 2-week camp. And one lady who's back from maternity, Nelly Chikombe, and the rest is made up of the Sevens girls, pretty much. I think all the backline are the Sevens ladies who are just coming back. Gucanio ya mbere magatukurana na Madagascar na aria makorirwo makimahura mwaka muthiru abetika ici kiambiririe tariki 5 nginyagia tariki 13 mweri ukite wa gatandatu. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutari njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inooro FM. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩrĩine na University wa Inooro FM. Bũrũri witũ nĩ ũrĩ ngumo thĩ yothe nĩ ũndũ wa arĩa mateng'eraga. Nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũteng'era ũtigĩrĩre atĩ wahũthĩra mũkĩra wa barabara kũrĩa ũtekũhĩngĩca atwarithia a ngari rĩrĩa ũgũteng'erera barabara-inĩ. Nĩ wega wĩhumbe nguo iria igũtũma ahũthĩri a barabara makuone wega nĩguo matigaikie mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgũteng'erera mũkĩra-inĩ wa barabara hũthĩrwo nĩ atwarithia a ngari mũno nĩ wega ũteng'ere kĩroko tene gwathererũka kana hwaĩ-inĩ kũrĩ na ũtheri na wĩtheme gũkorwo ihenya-inĩ rĩrĩa kwĩna nduma. Ririkana mũtũrĩre waku nĩ wa bata na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũmenyerera hĩndĩ ciothe. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Mathĩna ma gũthĩnĩka meciria, gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũkorwo na nganja, kũgĩa na guoya wa kũhotwo, kwaga gĩkeno, kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataraga mũndũ ethe motaro kuma kũrĩ atarani. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩrĩine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Mathĩna ma gũthĩnĩka meciria, gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũkorwo na nganja, kũgĩa na guoya wa kũhotwo, kwaga gĩkeno, kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataraga mũndũ ethe motaro kuma kũrĩ atarani. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Kuihuria, ne kuihuria. Thank you, boy guy, boy, no masini ni ajikarira ni mama that boy. Uyo umaku. Tato heriria juri icio hau. Ndamuruta. Endo icio ojoya tukira haha. Nango kanga nasema, oi. Ndamuruta Ramogi. Ramogi ni kweguthiete. Atere jo iso kama no gwikara haguga onie gitau twehereria dread ici haha ehereria dread icio kajo ikara githu thondeka kaingira kagira setini gira frame ine Ndio mato we niaje poa uko fiti niko best yeah man oza siashika kwagera ku kasigire koru icio nĩ mbogo ciakwa mbogo tugerie rĩrĩ. Karibu sana Samisto. Thank you. Idhaa yake kama kawaida tajahereria tuswiri tu hau kaja we tema karibu turoneka no me sikire tusironeka na si haha ando marasiria asila na delu karibu Samisto. Thank you. Wacha tusikie gita kama inacheza nikatobe tuyuka na niuthaka na isi eo nigithaka nayo aya esa niki okira ndaka
yako. Ni. Bas. Tango Samisto, we piti baba. Festi tuothe, kana festi ciothe. Ni. Tabe tutigana na Roneo, tabe tutesti no gikani uko mienda. Yo ndira mia. Yo. Yo best. Yo best. Ino. Na tijo. Twacoke tabia na rege. Utukiambiria na rege. We mundu mugi. Nikwira ngogo ire maundu maku mothe gu. Karibu sana Samisto. Thank you. Tiga guthetha mbura gucakere na matu. Rũthio miroro rajariria na ruone rwaku. Gĩkũina rwakwa. Tuire nayo githiaragia mwaki kũngĩ. Ũkĩkĩratũma ũhĩngĩce. Ndina we. Kotangire kanyine. Nina ndakwĩngĩca andũ. Twene. Nginya rĩa mbere ndukahutie. Karibu sana Samisto. Thank you. You good? I'm good. You're fantastic. I'm fantastic. Tonde sana Samisto. Tiga guthetha mbura gucakere na matu. Rũthio miroro rajariria na ruone rwaku. Nduire nayo githiaragia mwaki kũngĩ. Na mĩkanere mĩromo na mbũnire thutha. Njuge atĩa na niĩ ti njamba ndakuona na maitho. Ũnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciende. Ya ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ. Thengio na mĩthambia no ĩrĩ nuga. Ndatũire ndĩciragia ndona gatarĩ iroto. Ingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku. Matigari ma bagitiria ũthĩrĩte. No kainoko kenugaga tata iria rori. Njuge atĩa na niĩ ti njamba ndakuona na maitho. Ũnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciende. Ya ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ. Thengio na mĩthambia no ĩrĩ nuga. Kaiwe ciragia kũndiga nyume ta iga. Kaiwe ciragia kũndiga nyume ta iga. Rwenjio no kĩrute mithiga-inĩ. Ndũkaigua ngĩcaya ndĩakũrĩa kana kũnyua. Ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie. Njuge atĩa na niĩ ti njamba ndakuona na maitho. Ũnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciende. Ya ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ. Thengio na mĩthambia no rũrũ rũborarege rũu no thuro rũborarege ndaino mũthĩ njĩkĩrĩra rumba. Yes. Kai wakirakara. Kai wakara we nawe. Ena nginya mawatho make. By the way ndogoke kũnjatha gũkũ. No. Ndogogerie kũnjatha gũkũ mũthĩ. Atĩrĩrĩ rũu no rũnguĩte nĩ wandai na rorege. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa. Karibu takera ndeka 27 wa? Unaina tutu. Chagua Samisto. Karolina ngetha ndambũrĩ andũ. Wakina Sofia. Yes Sofia wangu. Na yatangi bili. Na
milele na milele. Mama wakina Sofia, ndiye Sofia wangu, naye atangimbili na milele na milele. Sasa hii mama hii ndiye yule wangu, naye atangimbili na milele na milele. Takwa Samisto, asante sana muda wetote ni wachiko wa Sunseti. Yasinta Mutua na kuona sana. Mwadha Bobo wa Makobo kia asante. Nyandarua Trusan tuende tena sana. Joy alinyimwa pembe, akapewa na masikio, ukapewa na mulio wa milele na milele. Joy ulinyimwa pembe, ukapewa na kishipu, ukapewa na milele na milele. Sasa mama wambie yule wangu, naye atangimbili na milele na milele. Sasa mama wambie yule wangu, naye atangimbili na milele na milele. Wale watu tunashare, tuanze kushare Nyandarua Trusan, tuanze kushare. Jenny Kabera na kuona sana, Stephen Maina na kuona tena sana. How are you doing? Good afternoon. Jacinta Mutua, Esther Duniaje. Thank you muno makiria mudo wetagwa Jenny wajiko wa Sunseti Negando. Julia Wanda ya Smart Girl Jet, tuende sana. Taora thimono niye kwere asanti ni udoa mgeini vaiti. Tunyoka watokia nagiria madhini Tejiko mashio. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tiga mikoro ya kuena kere mani Tikira tushokano. Tiga mikoro ya kuena kere mani Tikira tushokano. Walkera Choma Studio. Yona memories ya yenderia nama Joy wetagwo. Yona memories ya yenderia nama Joy wetagwo. Yona memories ya yenderia nama Joy wetagwo. Isana ikeno tuanauro asisio inge vomyeti. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tiga mikoro ya kuena kerema Iketikira tushokano. Tiga mikoro ya kuena kerema Iketikira tushokano. Walkera Wanyonera mwiretu muthaka mweru muoreri. Hakuna Ndori makona kiria Wiretu mwega muno na mumando, muno na mwendiaga ndi. Aetoro agathukia kiongo akona wega no thie. Aria othe ongikorwo ari marakara reke marikire. Ndugecirie wike uru Joy soko mucie. Shokera Thiete thite ciothe ngimucaria na ndiramuna. Ndambĩrĩria ya mũgithi ndakoro cio no ĩndĩ wathiĩ. Thiĩte nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ. Kero kau ndakinyĩtie maithori maitĩka. Mũirĩtu mwega mũno na mũmando, mũno na mwendi ageni. Aetwaro agathukia kĩongo akona wega no athiĩ. Aria othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke mathiĩte wega. Ndũgecirie wĩke ũru cicoko mũciĩ. Walkera Wendo ndoto ngetarĩrĩ
nawe tukira ndume na dread ai wewe ni kira tumire rute cia ku in fact enda ndume na ihara igeci ajo tukuheta Solomon yethago Daudi Karonzo Daudi no wajirwo ni Sara ati Karonzo Adamu Wito mushingene kona mire nienda tsonana Chunga tsindani nawe anyuira inyoro muthenya Joeka koreana ke ige koratu oikere okay Zone koma ni dwaroko dwaroko na miario racoka kwari guku dwacoka wewe kwendana na uko wewe bunenda huyu ni nani huyu si huyu ni nani huyu si ni bro yako bro yangu pale dhibu wewe hii ni familia yako bwana ni bro hakuna don't bro me ani morio Gwanda tsanako koyo ne atsengo ndekere okane ikeke wotse yawerire iri ne kavandore ni tsaga jai ga kore anake ike ayo tutotoranie anga yakwe matuko maigithayo ikeno no asiru twende Dikereria Jimmy Koganire rogano Wakore andasiariro Iria iniria naifasa Ikuo ndasiariro Iria iniria naifasa Nake baba na maitu Matega shiongoyo Ayu sami asata Jimmy Ede modese kayu Kamwe kambaru Niyodo wa mwedoa Wako Joy Ayawe Morio Kana niwe One mzee wa kijiji haya Ini mure nyumba 10 Ni mure nyarara Ikuonda siariro Iria inia naifasha Wafana maito makiona Niregathi sukuru Ndarikia guthoma Nakiona wira No twendanire Na mwendo wa Joy Ayu Sami Asanta Jimmy Demothese kahiyo dejomo Kamwe kabaru Yono amwendo Wako Joy Siyane ndo mwagate gukoro na modure andi nyumba hata hamu vibe no kumudia Can't you see we are rhyming also? Oh, you're not. Yes, we are. Amagani no marino ka. Tigo na ego duko. Bona u. Ayi was. Bega. Chendo wa bengali. Benga. Kaisi. Nazo mo in fact ni fati uko doka uko ukahaya gitio toru no amenyi ni mwene indo in fact. Aya. Mwere atike gaka nako ni gotandika riu. Ino ndi kuigwete. Tondu wa riri akwendete ngeninira mwendo Joy Rito ni mwena nyuma kamenya Mamwe wanyu ni anyendete ajitaga Morio Noendo munene ni mandukinyaga Noendo munene ni mandukinyaga Korone anyendete ria ndakunete Nyene iyo nisio maridia Oendo aku ari wa thakame Ndukiandigirio thiuke ndanena njomo Mundu ni aroraga uyu ni atigirwo indo nyingi muno ni ithe Riu tungithwa kurwa na njomo no ngihura ungi Ngarore mwiri Umenye ithu andu inya itukorwo kumahi Ngeringo ikuithia Ino kuhihe Akohoyo Kubata kundigo akusagiriria Goya kumie toma kwende
ona ni wajiraga ni unyendai gakena riwe ni ndaiganagira gakena riwe ni ndaiganagira one anyendete ria ndakundete nyenereirio nicio marĩkia roendo waku arĩ wa thakame gĩandigire ũthiĩ ũtarĩ maica nongi. Nauma sana. Inaniuma sana in fact. Pole. So Nitarudi. Don't worry. Inakusogeria. Kweli. Kajaria mwacha niongee. Kutoke. Nani murusa mistondi alibiae. Uoima. Erutanagire kagakinganae. Keremoni gukuiga twaria wendaga. Kinyo gikinyirira ni gukua ngoro. Kinyo gikinyirira ni gukua ngoro. One anyendete uria ndakundete. Yenereirio nicio marĩkia oendo waku arĩ wa thakame ndũngĩandigire ũthiĩ ũkarĩa maica. Inaniuma sana in fact. Nĩndageretie gũkwenda mũno Samisto ona Ngai nĩmũiranie nĩndakwendete ndarorire ngoro yakwa ngĩrora ingĩtũrĩra thĩna ũrĩa ndarerirwo naguo ingĩtũrĩra thĩna ũrĩa ndarerirwo naguo wendo nĩ mwega no nĩ wendaga tũbeca ngĩrora ngĩona hena kando itigairie gũkua ngĩmenya indo icio kaba ciũrĩre ndĩndĩ cioe ngatigĩrwo atekahurũka nĩ ngacoka nĩngĩakuaire na ngũinũkie gwitũ ũtware Nyandarua ũthiĩ ũkarĩe mawaru. Au nĩho wahĩtia rĩu au ndũkĩrĩa waru ngĩrĩria rĩngĩ ndũkĩrĩa waru cinjite ũkĩrĩa waturaca cinjite yani kaitacirire ngĩnoga ndingĩcoka Nyandarua na sina thumu thaka njoe mũthaka thaka tuahingire maitho ngĩamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngwai ĩyo nĩ ũkori tiguo ũtandogo nginya na matũ mwĩkĩra mũkonde ũtandogora maniũrũ ta mũthuri karigwo nĩ kĩngĩ gĩrathiĩ gĩtoo mũgithi ĩcumuni ũthaka njoĩ mũthaka thaka tuahingire maitho ngĩamenyaga atĩ nĩ ũgucagia ngwai ngĩerirwo ingĩgire nĩ ndaenio ngĩerire ingĩgire nĩ ndaenio Samisto nĩũrendirie ndikaceti yakwa ndakũria ũrendaga kũhũra wĩrĩgĩte gwĩkĩra mũbuto wakwa gĩgũkorwo kĩrora na gĩcicio gĩgũkorwo kĩrora na gĩcicio ngĩthekaga ngokena kuona mũndũ ũngĩ wana ũndũ ũcio wangenirie mũthĩ kũrĩa ndagerania ona nĩ Ngai Ngoja rudia tena rudia fanya hivi zima volume alafu mimi nikuongeze volume sasa nini huko tudie baba ora na maithori na ruakarande emodo maria kamire musio ndokaine mwega tomete layo nakaheo mereru kahota gutura ana dokwirago marere ni amor tudie baba tudie wendo kona iguru we iguru
iguru ni kuga atia mukahe agira hiki kinya kwa nyumba okajera te nyume kakonegeteire okera moiki dakajetiere onya dekete wira korere tona to Ngai mwathani ona Kenya Toide ogwo Toide ogwo Ando wale kei Ona menya na no kembe gade aria okanyerere ne inuka zure athia Netra rutithia wira ate taina na menya na no kembe gade Nekio mama Gai Nekio mama Nedawa sara nanyane Yege ukamwa doe Oyinye iwa Natakokua utakufa vibaya hakuna achairie baba yes ole bra pina nasiere waendirie inde wakuwa mai ndera ine ta Jose ni nyine ta kanyamuka gete gokari ni nyine ta Jose haya taro ndararuma anza waendirie inde wakuwa maisha ngoro yakwa kunengera yothe miaka 10 uraga ngwatara ira ndio hewathi Nairobi ndio gacenjia ndio hewathi Nairobi ndio gacenjia njokeria mbe ta ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩkirio kĩhoro Ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi Kenya agwĩtaga tũirio twega Ndakakena akenjĩta tũirio twega Selule kadibi naona pedi mwenzangu adi mukugerete Kaina gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire anake ta Karangũ me maithori Mũthenya ũrĩa ngagũrũgwo kandwari hapo ndĩra ndũngĩoywo niĩ ngũtwara nyitwo we beyond repair ngũtware tũingĩrio hamwe ũgĩtigwo kũu amenya nĩ ndawa ithirire anua karĩ mataratikiraga karaiga samisto nĩ mũikarĩre gĩtũmi tondũ rĩu ndinyuaga gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene gĩtũmi tondũ rĩu ndinyuaga gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre kaba gũikarĩrwo thayũ woneke kaba gũikarĩrwo twana tũkũre kaba gũikarĩrwo twana tũkũre wanyuire bangi njũru ile nyende kwana ta njomo ikaze kuhorera hakuna I'm humble jikarĩte nĩ njuĩrĩ uyu no uko tukanoke rĩngĩ na igua acha niongee okay kutoke basi na kukanga nasema sidua sana hakuna ndagĩka ikũmi mũkoro icio nĩ nyingĩ ndahiti ciana ciakwa nduma nĩyo ĩrĩa gotheri ngũmwĩra kũrĩa mami wanyu tũraga ũtigage kũtũrania ciũria ciake ingarĩra mũkarigwo nĩ kĩgĩtũmi na ndarĩra mũkarigwo nĩ kĩgĩtũmi gũkĩra we
Kera Tokomorete mugunda ino subukia Ukarima maruna mbembe tukiendagia Kaina tutanaire mburi na ng'ombe Cigĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitugu wanyu Cigĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitugu wanyu etagwo za Mr. Junior thome kuma Nyandarua County Turasa nyumbani Batrasa Hadi uko wihikeire basi Yandama yemaitogorere mpaega Athigani magĩthugunda gũkakoiya Magĩtũnyita magĩtũgayana mĩkwa Tũgĩkuo hamwe na maĩ maitũ mothe Tũgĩkuo hamwe na maĩ maitũ mothe Mwanaume si pesa na kisuli kikubwa Wagurukaga we By the do you use drugs? I want. Can you give me the rover of repeating that song in that version? Do it right now. I do it. Yes. If you hear it is good, you will give. Yes. Very nice. Okay. Wanaume si pesa na kisuli kinene. You bohithia maiza. Yeah? No, go ahead. By the way, it is very tasty in fact. Do you know, because of we Gen Z, we don't understand those Gikuyu. Yeah. So tukiiba na Kiswahili, Gen Z watataukiwa. I understand. Yes. Kama niko kiloto. Ningekuwa kwa ndoto. Ona imba. Ningekuwa kwa ndoto, ningekuwa na wisdom, nisingekuolewa maana wewe. Si unaona ni yako na inakushinda. Unaona? Na mimi nakwambia nirudie utaki. Ati ni yangu na inanishinda. Yako na inakushinda. Wacha usikie mkora akiimba. Kama niko kiloto, kama ugino waambie mimi singekuoa nishina sina. Anero horo se inoka tutikuwa tu kwanza unajua Joyce wa maana nafaa kufunge mbaya sana. Kwa nini sasa? 28-1, 28-2, 28-0 anaweza afaa kufunge kidogo. Haya dukathi sawa. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Munene wa borithi Douglas Kanja kuga mũmbunge George Koimburi nĩwe ũrĩa nyitĩte mĩgwate. Thirikari kũruta mũkana wa kũhinga thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria itarĩ na marũa. Na borithi mwena wa Naivasha gũthũkangia bangi ya milioni 3. Yuma nyingĩ nĩ thũkangio nĩ ũru mũno. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithari handa. Ndanakena nĩ ndeto icio. Ndaigua ũru mũno. Mũndũ ũcio ingĩmenya no ũcio tũtingĩrana wega in fact by the way. Ona nĩarahitia mũndũ ũcio in fact. Wena ndagĩka ithano kana kũinga. Mũthĩ mohoro mũthĩ nĩ bathĩ. Mũthĩ news reporters aitũ nĩ maraomba wa. Nyonete mwendo wa kwendana nake ngirĩte ngoro thĩinĩ nginyia thakame-inĩ nyotorete ngoro ĩno na wendo yakenga natakana kanini kũiganĩra ine kĩrĩa kũu nĩ mũriũ kĩhana kana kanini weina ina winuke ũrarora ta kokomeroni ona wayo tumai merene tamwene ona wayo tumai merene tamwene odie mũndũ takĩenda gwĩtanio na kinyi
gutire mundu ngithura gwitanio na kwini na gutire kinyi takorago kwini wake we niwe kwini wakwa nawe kingi yakwa we niwe kwini wakwa nawe kingi yakwa we niwe kwini wakwa nawe kingi yakwa we niwe kwini wakwa nawe samisto kingi yakwa ona wahoyo tumai ngomwira twina mwana ona wahoyo tumai ngomwira twina mwana ona wahoyo tumai wira jomo mane tonku Roya a ikerido ara kugora gwe Yenda katiga uthie tondu wathie twarĩkanĩire mũthĩ njũke tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na nĩkĩo ndoka tiga gũthiĩ rũgama Wokera rwakwo nĩ turaga turaga kana kinya passport aya passport wotiri yadire wanyandarwa ere abapo passport ni gari wa Murang'a atago passport yo no ekithira ndwari kuo ya ndari kuo passport ya bapo ere akuagira country yes no ari kana kanini mukuru njai ndũgathake na nitha itigetie moko ari ama yanko ona kiaruga magia gĩa thĩ mohoro ma hi na hi rĩu Joy Mari by the way ni watigia ndagĩka imwe tiga tũtire kuga by the way ona ĩyo ĩmwereke ngwarĩria rĩguo aya yes ndũngĩnjĩra nĩ ũramĩci ndĩgĩke nigetha ki nĩ wakĩmenya no samisto kwaria wĩra wa ma nĩ ũnyendaga kiplan ai atakĩrĩ mahĩni ora kuigirira thina aca reke ngũire rĩu ta rĩu niĩ nĩwona ũndũ ndanjũĩ rĩu ndona ndũngĩona nake nĩ tũkũraibu kũringana na maũndũ marĩa tũhũthagĩra na tondũ rĩu niĩ ũngĩndora ũguo ndona nĩ tũraraimu na batara mũndũ ta niĩ andũ arĩa mahũthagĩra kĩbore igwe ithaka wamenya Juma nĩ wakaria rĩu mũndũ ta Joy rĩ ta rĩu we ndũngĩhota na mũndũ ta Joy tondũ rĩu mũndũ ta Joy arenda mang'atani ilo guy rĩu makana maheni yes ũguo rĩu we Jomo ũmenye ũrĩa ũgwĩka ndĩramũrathimĩra kĩhiko kĩu tondũ wa rĩrĩ ndakũneana free of charge amenya ũguo nĩguo ithakaragia ati tauga ta rĩngĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ wa kĩ tondũ wa rĩrĩ ũragia kĩũria na agĩcokeria tondũ wa kĩ tondũ wa rĩrĩ tuinũke uga bye twarĩkia by the way I'm very sorry to be late. No, we have disciplined you. Who do you think you are? It is not my contact. Yeah, that one. And we go thimo hingo ciothe. Aikaraga ku. Nene ndiraboriro. Aikaraga ku. Nyumba. Ora hijack. Ngumurauga hinde ndi kwi hijack. Maniguo. Ira. Kale. We are very sorry. You know thoriria thimo ya Joy for the time being. Mundu abatara hurire Joy. Tauga bae. Wabatara kubatari. Muthikiria wa Inoro FM ndakwithio njitagwo Samisto Junior kana gitarariki original muthuri wa Joy wa Macharia. Aya muri othe muko muri hathuria kumutiga kinju. Nije hereire. Ngoja no ngiugaga uguo. No kamwana. By the way wathire atia? Bathie Dubai maũndũ mamonire kũu rĩ wathire atia kũ Mũcene goya kamero kĩhiko kĩu gĩathirĩire o kũu ndĩmwĩre ũnienda kamwona witũ ũnienda kamwona witũ tondũ wa rĩrĩ kũringana na ũrĩa Joy mathekathekagia kamwona witũ nĩyo ndarĩenda kamwona witũ ũyũ ithaka na mũthĩ no nginya thirĩkie njũgũ na haha irĩmbo ta mũthirĩkie ũyũ haha ta mũthirĩkie agatĩrĩrĩ kai tauga oye sawa wĩra-inĩ nĩ ũguo njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu thauti yake nĩ ĩrora na mũgambo ũcio thauti yake nĩ kĩa kũgeithia Njũgũna wĩ mwega hai habari zenu haya hai habari zenu yes na njamba ĩno rĩ Ũcio. surprisingly rĩ nĩ inaga wega mũno
Wamunyita riu. Ucio niguo ndwa magegania. Ndamunyita. Tuthie riu. Njitagwo Njuguna wa Irimo. Guku ni kwa Inooro FM. Yes. Na na gathenya haha. Na ni njogothi. Piu. Ino ni njogothi piu. Na ru uyu na wakarindi na kamonde. Kindu kimwe. Me hamwe ndu athenye. Agiruma mero ni ukumenya no uma hau. Ona join yako nayo by the way. Ereko. Njuguna karibu tigana. Asanteni. Kamero ndiko rwadiro ni ukumenya no uma. Bye bye muthikiriria. Itago jobo waja thira bye bye and bye bye for na kesho ni siku. Asante mundu gwitwa Samister Junior ni ndo wago tucerera guku mitabaini ya Inooro FM rushini muthenya wa Thursday jitago Joy wa Macharia aikari ya Nyandarua mukimenyeka mwira thaa 10 gikinyite twina gia thina inyu gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia nĩ riu Inooro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ tukimurika uthii wa nambere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugoithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana kuri timu ya kuihuria iria yakoyainĩkĩrĩria gĩthaa kĩu gĩa thaa 9 ya hwaĩ-inĩ rĩu tũconerie gĩthaa gĩa cwacwa thaa 10 nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ no mbere no mohoro na njĩra ndaya marĩa tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ash Njoroge mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ona nĩ ũganĩtwo mũno nĩ aikari kũrĩa gwĩtagwo Gĩthirioni na wa Bobanis jambo Motare Miroko keda na nyanya gaturumo keda Inooro FM Inooro hwaĩ-inĩ. Munene wa borithi Douglas Kanja Kirosho kuga mũmbunge George Koimbũri no ũrenyitĩte mĩgwate thirikari kũruta mũkana wa kũhinga thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria itarĩ na marũa ma kũruta wĩra na borithi kũrĩa mwena wa Naivasha gũthũkangia bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 3. One Peter Kerato, who is also the Juja CDF chairman, Cyrus Kiero Muhia, Adekaraja Gatana were arrested. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize. Riu thaa ici nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ ciana citũ nĩ igũteithĩka na to ciana cia gũkũ tu nĩ ciana kinya cia area ĩno yothe. Ndoka ndarora mbũri mwanake nĩwe ũnjĩtire rũcinĩ njĩra cũcũ ũkĩra tondũ mbũri ndathi ndakora gũtirĩ nĩ ndie. Na nĩ tũkoretwo na thĩna ũyũ kwa ihinda rĩu mĩaka ĩrĩ na thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici yakorire thĩna ũyũ na tũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro mũno atĩ nĩ ĩkũnina thĩna ũyũ. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
borithi moigite mũmbunge wa Juja George Koimbũri niwe wabangire na guthugunda njama ya ũrĩa kũnyitwo mĩgwate na muoroto wa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kirosho na mũnene wa borithi cia ũtuĩria DCI Amin Mohamed nĩo maheanire ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kũhũnga mahũri andũ arĩa makuhĩrĩirie mũmbunge ũcio. Kanja oigĩte marahũngire mahũri andũ marahinga 8 arĩa othe maraheanire ndũmĩrĩri itahuanaine ciĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge ũcio. Akĩaria na andĩki a mohoro ciikaro-inĩ nene cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu gũkũ Nairobi, Kanja ahithũrĩtie atĩ ngari mũhĩrĩga wa Subaru ĩrĩa yahũthĩkire kũnyita Koimbũri mĩgwate nĩ ya Cyrus Kĩerũ Mũhĩa ũrĩa nĩ mũthirĩtu wa hakuhĩ wa mũmbunge George Koimbũri. One Peter Kirato, who is also the Juja CDF chairman, Cyrus Kĩerũ Mũhĩa and Karaja Gatana were arrested and provided statements which have offered crucial leads and further insights into the alleged abduction. Peter Kirato, the Juja CDF chairman, has stated that on 25th May 2025, he attended a church service at Full Gospel Church, Mogodha, with the MP. As they were leaving, a silver Subaru Forester registration number KBP 096W approached the main entrance, and the two heavily built men burdened the MP into the vehicle. He reported the incident at Mogodha police station. Oho Kanja oigĩte marĩ na ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka iria cironania ũrĩa Koimbũri arateithĩrĩirie gũtarũra nguo ciake mbere kana na muoroto wa kũgucĩrĩria tha cia Kenya. Ongereire kuga ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa Koimbũri onekire, Koimbũri araire mũkawa-inĩ ũmwe mbere ya acokete gwĩtwara kũrĩa mwena wa Kĩbicoi Gĩthũngũri mũgũnda-inĩ wa macani harĩa onekeire atekwĩmenya. Vehicle, that is the Honda CRV. He picked up the MP from the hotel and took him to the scene where they claimed he had been dumped. Before the MP exited the motor vehicle, he helped him tear his clothes to fake evidence of torture by the alleged abductors. Na rĩu mũnene wa borithi cia ũtuĩria DCI Mohamed Amin oigĩte nĩ mekũhũnga mahũri mũmbunge ũcio nĩguo kwamũkĩra ndũmĩrĩri makĩria. Amin oigĩte Koimbũri nĩ gũthaka arathaka na meciria ma Kenya, akiuga no mwago araigua wa kũrĩa gĩtoero kũrĩa thibitarĩ. And again it is unfortunate that being a victim, the investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament, which we very believe that he did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his 5-course meal. Mawakiri a mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ magithĩtie kĩene ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho ya kuga mũmbunge ũcio nĩwe ũrenyitĩte mĩgwate matongoretio nĩ wakiri Ndegwa Njirũ na Steve Bogwa. Moigĩte Kanja arahũthĩrwo kĩũteti nĩ thirikari nĩguo kũhithĩrĩra ũma wa ndeto. Morĩtie Kanja ambe atarĩrie kĩrĩa gĩatũmire mũmbunge ũcio hamwe na mbunge wa Njikwa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri na Jane Kĩhara wa kũrĩa Naivasha matunyũkithio rangi. We want you to answer us one question, Mr. IG. Why did you withdraw the security that was assigned to Honorable Koimbũri? Why are you continuing to withdraw the security of other members of parliament while you are aware that the country has lost one member of parliament? What is it that you are planning? What is it that the state is planning against the people seeking to liberate this country? Why did you confiscate our clients, Mr. Koimbũri's, Honorable Koimbũri's motor vehicle on Friday? Why are you still holding that motor vehicle in the DCI headquarters?
If it is true you are completely disassociating yourself from this heinous act, why are you still holding that motor vehicle? Ihinda-inĩ rĩu na wambunge arĩa macereire mũmbunge ũcio thibitarĩ-inĩ arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu moigĩte no arathiĩ na mbere kũigua wega, na rĩu Mũrĩu oigĩte matikomakio nĩ mĩnyamaro ĩrĩa marahĩtũkĩrio nĩ thirikari ya gatano nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru mũnini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua. Na kuo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ya ũgitĩri nĩwe Gabriel Tongoyo oigĩte nĩ magiririo kuona mũmbunge ũcio kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Karen kũrĩa arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula no arathĩte Tongoyo hamwe na memba kamĩtĩ ĩyo mathiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ nĩgetha kwaranĩria na mũmbunge ũcio. Ĩndĩ nao atongoria arĩa aingĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa anini nĩo Kimani wa Ichung'wa na Junet Mohamed nĩ magithĩtie kĩene kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge ũcio makiuga no mĩnyonyo arahũrithia Kenya. People are allowed to see them, Mr. Speaker. This is the first case I've ever seen somebody who's not even, we don't know whether he's critically ill or not, nobody can see him. Only Wamunyoro group, Mr. Speaker. And they're the only ones who can speak to the public that we have visited our friend. He was inhaling some gas or something like that. Mr. Speaker, the director of this drama, now I've come to conclusion that the director of this drama is none other than one Mr. Wamunyoro. This is the same thing he did when he was running away from interrogation at the Senate. You remember? Former deputy president and the actor now is Koimburi. Just like during the impeachment process, as the Honorable Junet says, the former deputy president appeared here looking very dark. But because he knew there was no cross-examination in the National Assembly during the impeachment process, he had the audacity and the guts to come and try defend himself here. But he did not have the courage to face the house where he would be cross-examined. He faked sickness, ended up being admitted in Karen Hospital, apparently in the same room, same bed. Muciĩ wa tũginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ bũrũri wa Tanzania, Uganda hamwe na mabũrũri mangĩ marĩa tũhakanĩte akĩaria hĩndĩ ya mahoya ma bũrũri marĩa mathaganagio nĩ mbunge cierĩ, mbunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. O ningĩ president nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z, oigĩte nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na kũnina ũthũ ũrĩa ũkoretwo ho nĩguo gwaka bũrũri na njĩra ĩgwete. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Bare Nduale oigĩte ica ikuhĩ nĩ egũcabithia marĩtwa ma thibitarĩ iria cikuruhanĩte na wĩici wa mbeca cia kĩgĩna kĩa NHIF. Nduale ningĩ oigĩte nĩ mekũgathagatha mawatho nĩguo gũthengia mathibitarĩ marĩa maratungatĩra mũingĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra ikĩro cia kĩwatho. Arutĩte mũkana kũrĩ mandagĩtarĩ na mathibitarĩ marĩa maratangĩkĩra mĩrimũ ya gũthĩnja arwaru matarĩ na marũa ma thirikari. Thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF in terms of fraud. The regulator is here. We have closed a number of them. We have downgraded a number of them, and we will share with the country in maybe this week or next week. So healthcare providers in our country, you either